rũhongero thuthuria wa ungumania EACC kwa biko thuthuria bugeni ya kaunti ya Taita Taveta tariki mirongo eri mweri wa 11 mwaka wa 2022 makimunika munini wa na uhuthiri mũru wa kĩgĩna gĩa kaunti kĩa mũigana wa ciringi millioni 17. Kũringana na thitango iria arekwĩrwo nacio Mwadime ni iceera rĩa maabitha kaunti ĩno rĩa bũrũri wa Zanzibar rũrĩa rũrerĩkana rĩahũthĩrire mũigana wa ciringi millioni 17 na kũrĩa EACC yugĩte atĩ millioni 1 nĩyo yahũthĩrirwo iceera-inĩ rĩrĩ nakĩo kĩigana kĩa mũigana wa ciringi millioni 9 ĩkĩrĩhwo aharĩrĩria a iceera rĩrĩ ciringi millioni 8 nacio ikĩneo maabitha 30 arĩa marĩ mathiĩ iceera-inĩ rĩrĩ. On the issue of bond, it's not a cost. The accused person may be released on principle of conduct. Member of the assembly is in no way any flight risk. And will not in any way tamper with the ongoing case. Oho, EACC ni ugete ate bugeno ya kaunti ya hothirire maratathi ma maigirira hari iceera riao maria maheirwo ni mwandiki mukaru ministry ni ya uthii wa nambere wa matura. Oho, maabitha 30 hari maabitha acio maabitha 50 nio maathire iceera riri na gucenjia mitaratara ya miikarire iri yacungiriirie kuura kwa makiria ma millioni 1. Of Kenya shillings 1 million with one surety of similar amount, or in the alternative to pay cash bail in the sum of Kenya shillings 500,000. We will mention this matter on 11th, that is 11th of March, book me try. Hamwe na thitango ingĩ cia iceera rĩrĩ munini ũyũ wa speaker na murunawe makuruhanĩtio na ũhũthĩri kirario na biru ya millioni 1 kana bodi ya ciringi 500 karani wake ni eregereirwo gugekinya mbauini 11th of March book me try. Giri fotera muthingi TV gato wa irimu wake mani.